Kwa ihinda iraya aikari a Nyandarua makoretwo makirurungana na guteta ni undu wa barabara cia matũra-inĩ gũthũka. No rĩu thirikari ya kaunti ya Nyandarua nĩ ĩkĩte mĩtũkĩ gũthondeka barabara nyingĩ mbere ya mbura nene ya kĩmera yurĩte. Aikari maugĩte thengia ya kwĩrutanĩria mũno ũrĩmi-inĩ nĩ makoretwo na ihinda iritũ kumĩria irio kuma mĩgũnda-inĩ, no rĩu nĩ magĩte na ihũmũka thutha wa barabara nyingĩ cia matũra-inĩ gũthondekwo. Kuma rĩrĩa twambĩrĩirie kwa mĩgũnda ĩno ĩgĩtira, tutire tuona bara ĩno ĩcirĩtio nĩ mũndũ. Na rĩu mũthenya wa ũmũthĩ twarora tũrona bara njake na to kwenjetwo nĩ nginya gũitwo mahiga ĩkagirĩndwo ĩkagĩra biũ. Koguo hĩndĩ ĩrĩa tũragĩra irio citũ turatũrĩte twetereire rori ĩkarũgama harĩa rũgongo na ithuĩ tukenja waru tukaiga haha, ciarĩkia gũtumwo ikambatio na nduthi. Gũkinyĩria rĩu daraca 28 njerũ nĩ cirĩkĩtie gwakwo, kilomita 300 cia barabara njerũ cikahingũrwo, kũrĩa rĩu macini ciothe cia gũthondeka barabara cinyagĩtio ikundi-inĩ 5 nĩguo gũkinyanĩria wĩra wa gũthondeka barabara wodi-inĩ ciothe 25 cia Nyandarua. Thĩinĩ wa Nyandarua mwaka ũyũ wika nĩ tũgirĩndĩte kilomita ta 3,000 na tukahingũra bara kuma kilomita ta 300 bara njerũ. Twakĩte daraca 28 na nĩ ũndũ ũcio itũra rĩa Nyandarua generally nĩ tũ upgrade barabara citũ na njĩra nene, na no tũrathiĩ na mbere thaa ici unit citũ ciothe 5 ciĩ wĩra. Wodi ya Gatimũ mwena wa Oljororok nĩyo ya ica ikuhĩ kũgunĩka na tabarĩra ya gũthondeka barabara, kũrĩa mũingĩ ũtarĩirie ũguni wa tabarĩra ĩyo. Hĩndĩ ĩrĩa kũrauraga mbura ĩrĩa yaurĩte nene mũno, bara icio nĩ cirakinyĩte cia gũkinya atĩ ndũngĩkorwo na mũrigo waku ũgĩrwo harĩa ũrĩ, no nginya umĩrie na magũrũ, ũrĩhe bunda kana ũrĩhe itinga riumĩrie o rũgongo bahati nĩgetha ngari ĩkue. Koguo tũrĩ akenu mũno nĩ ũndũ wa wĩra ũcio mũrute. Mwandĩki rũhonge-inĩ rwa barabara kaunti-inĩ ya Nyandarua Engineer Peter Karanja augĩte kũhingũrwo kwa barabara njerũ makĩria mwena wa Mĩrangi-inĩ Olkalau o hamwe na Kĩbĩbĩri nĩ ũndũ wa ũrĩte mũingĩ mũrigo wa gũthungũkaga kũraya na kũhũthĩra mbeca nyingĩ. Na koguo kwĩna mĩena mĩingĩ mũno tũhingũrĩte bara njerũ, na njĩra ĩyo ũgakora mbeca nĩ cikũhota gũcĩbwo tondũ ngari okorwo rũgendo nĩ rũkuhĩhĩte ndĩngĩrĩhia mbeca nyingĩ. Okorwo kwĩna njĩra njega ngari citigũkorwo cigĩthũkanga mũno. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.